Mwaka ũyũ ũrathira wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari, thirikari cia kauntĩ irĩ hamwe ciaheirwo ciringi birioni 314, gĩcunjĩ gĩtanyihĩire kĩa 30 gĩacio gĩgĩtanywo kũhũthĩrwo na ũthii wa na mbere nacio icio ingĩ mĩcara. No thirikari ici cia kauntĩ kũgerera kanjũ ya mangavana irauga gũkinyĩria rĩu itũmĩirwo o ciringi birioni 214 na matirĩ maratũmĩrwo ciringi birioni 100 o rĩrĩ gũtigarĩte thikũ 12 mwaka ũthire. Wagi wa mbeca ũgĩcangĩra nginyagia aruti a wĩra kauntĩ-inĩ ta Laikipia kũgoma kuona amwe matirĩ maheo mĩcara yao mĩeri 2 rĩu. Rĩu no gũkorwo kũrĩ ũndũ wa magegania mũno kũngĩtuĩka thirikari, national government, atĩ nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩgeria gũcokia devolution na thutha, ĩkaregana kĩng'otore, o rĩrĩa kĩng'otore gĩkĩ rĩ, gĩtirathiĩ gũtũmĩka bũrũri ũngĩ, kĩratũmĩka kũrĩ gũtwara services harĩ andũ a Kenya. Magavana marauga mĩtaratara ya ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi na ũgũri wa bataraitha, ũheani wa maĩ, waki wa mabarabara hamwe na marĩhi ma mĩcara nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratharara. Rĩu kauntĩ itigũkorwo na mbeca cia mahũthĩro ona mweri wa mbere wa bajeti njerũ mweri-inĩ wa mũgwanja, kuona ona mbeca ici ciringi birioni 100 mangĩtũmĩrwo matingĩhota gũcihũthĩra na thikũ 12 na no macicokirie na ciacoka, ministry ya kĩgĩna nĩ ĩkaherithia kauntĩ na njĩra ya gũcirengera kĩgĩna nĩ amu ironania ta itarĩ na ũhoti wa kũhũthĩra mbeca icio. Nao ene kandarathi arĩa matarĩ marĩhwo mbeca ciao nĩ thirikari cia kauntĩ rĩu nĩ mekũrĩhwo thutha wa thirikari kũhetũkĩra mũnini wa President William Ruto gũtũmĩra thirikari cia kauntĩ ciringi birioni 65 cia kũrĩha mathirĩ marĩa marũgamĩire ciringi birioni 108. Every arm of government will sort out pending bills to alleviate the challenges that many of our business people, suppliers and contractors are facing because they haven't been paid their money. We have also provided for a committee, a mediation or an appeal committee at the county level for those suppliers who feel that their issues have not been addressed properly. Ruto ũrĩa ũkũgomanĩte na magavana wabici-inĩ yake ya Karen ningĩ nĩ maiguithanĩirie kũmũrĩka kerĩ ndereti ya ũgai wa mbeca cia kauntĩ ĩrĩa ĩthararĩtie ũgai wa mbeca icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.